Nyũmba-inĩ cia mbeũ njĩthĩ mwena wa Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo athaki a ikĩro cia mĩaka ya thĩ marathiĩ o na mbere na gwĩbundithia mũthako wa karate. Athaki aya marauga atĩ mũthako ũyũ nĩ ũrahĩmbĩrio na njĩra nene makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ amu nĩ mareruta maũndũ maingĩ mamwe mao marĩ kũiga ũgitĩri wao ene. Mũrutani wa mũthako ũyũ Harrison Mũciri akiuga atĩ kũhetũkĩra mũthako ũyũ wa karate Ciana na mbeũ njĩthĩ nĩ irahota kwĩyeherania na maũndũ matarĩ na kĩguni oro hamwe na kũhe ciana mĩeke ya kwĩnogora mĩĩrĩ yao. Ta gũthomithia mĩtugo ta gũkorwo na discipline and respect in all aspects, mwana agakorwo arũngĩrĩirie mĩtugo yake na kũmũruta maũru-inĩ ta rĩu marambingĩte cukuru tũkoretwo namo mathaa ma thaa inyanya, koguo mwana arĩkia maũndũ make ma cukuru na maũndũ ma mũciĩ gũtirĩ handũ aracemanagia na maũndũ moru nakũu nja. Tondũ arokaga tũgathoma, twarĩkia tũkainũka, makainũka me manogu. Nĩ mũthako ũragucĩrĩria nginyagia ciana nini, ũndũ ũrĩa ũroneka wahota kũiya gũtuĩka mũnene makĩria kaũntĩ-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga. Mwana e mũciĩ atindaga o TV-inĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩra eke but the moment wamũnengera mwarimũ moke matinde gũkũ ainũkaga wa mbere a relax ĩte akorwo auma na stress nĩ mũkũhĩtanĩtie ona agĩcoka mũciĩ ndaririkanaga ũkamwebutia maũndũ-inĩ macio ma social media nĩgetha na mwana ũcio agatuĩka nĩ mũndũ ũrerũgamia we mwenyewe tondũ nĩ aumire maũndũ-inĩ ma TV-inĩ, maũndũ mangĩ mekĩkaga na kũu icagi-inĩ kana ona gũkũ taũni tũrĩ, mwana ũcio agebutĩra maũndũ ta macio. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.